Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitanĩire na aikari cukuru-inĩ wa Hahosa Mixed Day and Boarding Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca gũkũ akĩoya mweke ũyũ kũhunjia umithio wa kwĩyandĩkithia na SHA kũrĩ nyũmba nini na iria njarie gwata mũndũ mwandĩke wĩra na ũtarĩ mwandĩke. Na arĩ kĩmwe kĩa icigo iria ihĩmbĩirie ihiko cia atumia makĩria ma ũmwe, Duale rĩu nĩaninĩte nganja iria ikoretwo ho, akiuga rĩu mũndũrũme wa atumia mekũhingana marĩ na mweke wa kwĩyandĩkithia hamwe na ciana ciao, bata nĩ hakorwo na ũira mũiganu nĩmetainwo. Watoto yenu wote hata kama ni watoto 20 SHA itakulipia. NHIF ilikuwa watoto ngapi? 4. Mabibi mpaka wabibi 4 ndio SHA inakulipia. Bibi ngapi? 4. Zamani ilikuwa SHA bibi moja tu na watoto 4. Akionania ngũrani ya SHA na mũbango wa hau kabere wa NHIF, Duale augĩte arĩa andĩke nĩo mateithĩkaga mũno makĩria na arĩa matarĩ na mwĩgitio magatigwo o ũguo. Hii SHA haibagui. Tangu leo asubuhi milioni 21.7 wa Kenya wameregister SHA. Kila siku kati ya 40,000 mpaka 60,000 wa Kenya wanarejesta bila kushawishiwa kupitia ile online platform. Duale ningĩ nĩagĩire kĩene arĩa arauga makoretwo makĩregana na mogarũrũku thĩinĩ wa SHA, arĩa rĩu augĩte nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya NHIF. Wale ambaye wanapinga SHA ni wale matapeli. Tumegundua ya kwamba kuna hospitali zingine wanasema za private, wanasema wako Moyale, lakini tukituma madaktari hawako Moyale na wanachukua pesa ya NHIF. Sasa hao ndio wanapinga sababu walikuwa wanapata pesa bure. And we will tell the country. Thengia ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩorĩtie ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri irũgame na thirikari ya President Ruto rĩu na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sasa waanzilishi wote wa ODM si tunarudi pamoja. Miaka 60 ule mtu ameondoa ile ubaguzi watu wa Northern Kenya wanafanyiwa, kupata kipande, kupata pasipoti, kubaguliwa. Ule tulikuwa tunangojea miaka 60 na imekuwa Mungu amefanya ni William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.